Kũringana na aikari aya, kambuni ya uheani wa maaĩ ya Kirinyaga ndĩkoretwo ikĩmahe maaĩ kwa ihinda rĩa ciumia ithatũ, ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũgwati mũnene mahinda-inĩ maya mũrimũ wa COVID-19 ũgũmĩire bũrũri na o mũciĩ nĩ ũrabatara maaĩ maingĩ ma kũgacĩrithia ũtheru. Kĩndũ wiki ithatũ gũtarĩ kwagĩa maaĩ gũkũ. Maaĩ nĩ gũtahithia tũratahithia, mũtũngi mũnene ciringi 50. Maragĩrwo na Kanyerere, mangĩ magĩrwo na Kuragati, mangĩ Thagana. Mũndũ ararĩha mbeca nyingĩ mũno gũtuĩka atĩ nĩ kũgĩra maaĩ macio, tondũ tũragĩra maaĩ rũĩ rwa Thagana na nĩ maaĩ mena gĩko. Kwĩna ciana, kwĩna biacara irathiĩ na mbere. Maaĩ nĩ kũgũra tũragũra na ndũngĩnjĩra no ũgũre maaĩ ciringi 30 mũtũngi ũigĩre customer ethambe na momo. Aikari marauga atĩ kuona thĩna ũyũ nĩ ũthiĩte na mbere kũmagũmĩra na nĩ marahũthĩra mbeca nyingĩ cia kũgũra maaĩ, makoretwo magĩthiĩ rũĩ rwa Sagana gũtaha maaĩ marĩa matarĩ matheru, ũndũ ũrĩa ningĩ nĩ ũgwati kũrĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. MCA twĩna gavana, twĩna MP na tũtirĩ tũrona ũteithio wao, koguo nĩ tũroria thirikari makĩria ĩno ya Kirinyaga yũke ĩtũrorere maaĩ, tondũ ona maita maingĩ tũtirethamba mwĩrĩ o mũthenya, ta rĩu nĩ njĩrĩgĩte gwĩthamba o Saturday no mũthenya nĩ mandi. Kwĩna mĩrimũ ĩngĩ ĩrehagwo nĩ gĩko, kwĩna kolera na mĩrimũ ĩngĩ. Ningĩ twĩna nginya ciana nini, ona ũtheru, ona ũgima wa mwĩrĩ na ũtheru no tũrabatara maaĩ. No na kũrĩ ũguo, aikari aya no makoretwo makĩamũkĩra mbirũ cia maaĩ, ũndũ ũrĩa ũrongerera marũrũ, makĩũria kĩrĩa kĩratũma marĩhĩre maaĩ mataranyua. Ongerera mita ici gũgĩkinya mweri 14 tũgoka tũthomerwo mita ici citirĩ maaĩ, no nĩ ũkaigua mbirũ yaku nĩ wareherwo ya kĩndũ 500 na ndũhũthĩire maaĩ nĩ kũgũra ũgũrĩrwo. Gũgĩkinya mweri 14 no tũgũka na twĩtio mbeca cia mbirũ na unatumia pesa na njia ya maji. No obitha mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya ũtungata wa maaĩ ya Kirinyaga Maina ũrĩa waranĩirie na ithuĩ na njĩra ya thimũ arauga thĩna ũyũ umanĩte na waki wa barabara ĩrĩa ĩrakwo kuma Makutano na ĩrĩa waki wayo ũhutĩtie mĩberethi ya maaĩ. Ongereire kuuga atĩ mĩberethi ĩno nĩ ĩgũcokio na aikari mambĩrĩrie kwamũkĩra maaĩ.